Wabici nene cia kambuni ya Kakuzi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maraheirwo nĩ arĩmi a makorobia kaunti-inĩ ya Murang'a maratunganĩte kwamũkĩra marihi ma dividends oro ũndũ ũmwe na kwamũkĩra mathomo. Dividends cia mũigana wa ciringi mirioni 88 nĩcio iraheirwo arĩmi, na ikorobia rĩrĩa rĩega o rĩmwe rĩragũragwo ciringi 48 ũkĩringithania na mwaka mũthiru kũrĩa marĩhagwo 32. Kũringana na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, oigĩte atĩ thirikari yake nĩ gũthondeka watho wa kũng'ethanĩra na mabrokers arĩa makoretwo makĩgũra makorobia matarĩ makũrũ. Thirikari ya Murang'a tũrathondeka watho, tũraikara thĩ na makambuni ta Kakuzi na makambuni marĩa mothe ma wendi mwega, tondũ nĩ kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno gũkũ, nigetha matuĩre maũndũ marĩa marenda twĩkĩra watho-inĩ, na ithuĩ tũmere maũndũ marĩa tũrenda mekĩrwo watho-inĩ, na tũrie mũrĩmi maũndũ marĩa marenda mekĩrwo watho-inĩ, na tũmenye thĩinĩ wa thĩ mawatho marĩa makoragwo mabũrũri marĩa mangĩ, tũthondeke watho ũragitĩra mũrĩmi wa makorobia nĩ ũndũ wa bei, na watho ũragitĩra mũgũri na mwendia wa ikorobia, nigetha ikorobia rĩu rĩanyitanĩrwo nĩ mũgũri ũrĩa ũragũra na kĩhoto na mũrĩmi ũrĩa ũrĩmaga na kĩo, mona manyitana, thoko ya makorobia ma Kenya thĩinĩ wa thĩ gũtuĩke atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩgathira, tondũ ikorobia ritũ no nginya rĩcindane na ikorobia rĩa Colombia, ikorobia rĩa Mexico, makorobia rĩa South Africa, na rĩu harĩa tũrĩ kũringana na ripoti ĩrĩa ĩrarutirwo mwaka ũcio ũrathirire, Kenya nĩ ĩracindire South Africa, rĩu nĩ ithuĩ namba ĩmwe harĩ kũruta makorobia marĩa maingĩ na mega mũno thĩinĩ wa Africa. Na gũkĩrĩ ũguo arĩmi a makorobia matiagĩte ũritũ ũrĩmi-inĩ ũyũ, gũkũ makĩhoya thirikari kũmathondekera thogora wa bataraitha. Mathĩna marĩa maratũgũmĩra mũno nĩ ndawa gũkorwo ciĩna goro mũno ici cia kũhuhĩra, tũgakorwo atĩ ndawa icio ũkĩgũra nĩ ũragũra goro mũno, na rĩu ona kĩrĩa ũgũcoka wone thutha-inĩ gĩgakorwo gĩtirĩ na maciaro mega. Ngĩribotera Kameme TV kuma kambuni-inĩ ya Kakuzi kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gĩtaũ.